Karwĩmbo kau gatũmaga mũndũ aigue ta ngĩina, no rĩu ũgacoka ũkaririkana ũgũkorwo wĩone rũgamba ũgatiga ũhoro wa kũina ũkahorera, tondũ nĩ kuga mũthenya wa kiumia nĩ kũinĩkĩrĩra ũrainĩkĩrĩra, twambĩrĩrie kiumia kĩngĩ, no no mwaka twambe twĩcirie kiumia kĩu kĩrahanaga atĩa nĩgetha tũgĩe na ũhoti wa kũmenya na gũtanya marĩa megũkorwo magĩkĩka kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte. Na ta rĩu mũthenya wa rũciũ twahota gũgathiĩ magũrũ mũno, tondũ ndaigua matatũ nĩ ikagoma, thirikari ĩraiga ĩgakorwo bara kuhakikisha ngari ciothe nĩ ciabuata mĩtaratara. Tũkũgeria kũhutia kaũndũ kau tũgĩthiĩ kwĩnĩkĩrĩria ndereti ũmũthĩ. Njĩtagwo Francis Gachuri, njoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega, andũ marĩ gũkũ, kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩ gũkũ, mwaki nĩ mwakie, na onawe ngwĩhoka wĩna ngũ ciaku nĩgetha tũtũnganie. Kieni One, kanini kega, karibu sana. Thikũ nyingĩ, thengiũ mũno. Ndĩrĩgĩte matũra maya. Ĩĩ, ndũĩ chairman rĩmwe anga nĩaheagwo mĩhang'o mĩingĩ ya gũkĩnyitĩrĩra bũrũri na kũrĩa kũngĩ kĩene kuo no tũkĩnyitĩrĩire, no no tũgĩtwarithĩtie wega na tũkoretwo wega. Na mũthenya ũmũthĩ twatinda na Kandere haha mũrata wakwa o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Teto, ĩ kũndũ gũgwĩtwo Gaki, twathoma kanitha ũrĩa hau wa PCA na Mwena bado. Ĩ tuma na ahoi aingĩ. Rĩu he mũndũ ndona akĩũria atĩrĩrĩ, ĩkayo bado gwathire atĩa tondũ oima Nyĩrĩ? No ngũgeragia kũmũcokeria atĩ hatirĩ handũ watho kana njanji igire ndakaume nja wa ningĩ. Ona ndeto cia gũtuanagĩra cira rĩ, ũcio ũndũ nĩkĩo gũkoragwo kwĩna magoti na Ngai. Nĩ mahĩtia mũno mũndũ gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ cira, tondũ tũngĩkorwo nĩ twahĩtania nawe nĩ harĩ magoti, na tũngĩkorwo ningĩ nĩ twahĩtanĩria nduma-inĩ, Ngai nake arĩ ho wa gũkorwo agĩtua cira. Njuge atĩ nĩ twatinda kũrĩa Rware na ndĩreciria twĩna icũng'wa nĩ twaheo nĩ tũheirwo ngũ o mũndũ rwake, na twerwo tũrehe gũkũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩtũkenete. Na twauma hau rĩ, tũtinarĩkĩria ndeto hau, nĩkĩo ũrona huana ũguo. Twauma hau twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rugby 7. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra kĩwanja kĩa rugby, tondũ harĩ mũndũ warũgamĩte rĩmwe tene itakwenda kũmũgweta, nĩ mũrata we wa icũng'wa, akiuga atĩ rugby nĩ mũthako ũrĩa ũthakagwo nĩ mĩkora no kerorerwo nĩ mĩkora. Rĩu nĩ ndaigĩte kĩguoya kĩu mũno mũno atĩ rugby is played by thugs and watched by thugs. No niĩ maũndũ marĩa ndeyonera ũmũthĩ tondũ nĩ ndathiĩ kũu nĩ maheni, icio nĩ ndeto cia maheni biũ, tondũ ndathiĩ ndakora anake ega mũno marathaka mũbira mwega mũno, na nginya eroreri nĩ andũ ega mũno. Ũguo rĩmwe rĩ nĩ tũkwenda ona rĩmwe twaheo ndeto nĩ mũndũ rĩ, tũgacichunguzaga wega kana nĩ ndeto cia ma. Na timu itũ rĩ, reke njuge timu itũ ya Shujaa yatuĩka namba 2, yacindwo nĩ andũ magwĩtwo kĩ? Samurai. Samurai. Na Samurai rĩ, o timu ĩno ya Samurai rĩ, kuma nake athaki erĩ nĩ a Kenya. Very good. Ũguo no Kenya yacinda. Ndona ũkĩarĩrĩria ngona he andũ marageria gũtangĩrĩra mũcere waku ĩ, ta wakirie haha ĩ. Ndego wa Njirũ, karibu sana. Nĩ wega mũno nani, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa athuri a mokĩte. Rĩrĩa tũgũkorwo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Icũng'wa na Mheshimiwa Kanini Kega. Gũkoretwo kwĩna rĩera rĩega mũno, thayũ ũkoretwo kũ thĩinĩ wa bũrũri, inegene rĩkathirathira, mĩhang'o ĩgathirathira, na andũ makaga gũtangatanga mũno. Koguo kaba ũngĩcoka kũrĩa ũrarĩ. No njuge rĩu ona nĩ ndatũma na rũkũrũ nyaru mũno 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 mũno. Nĩ Kirinyaga 1, Her Excellency Governor Anne Waiguru. Kũ? Mwana kũ? Nĩ andũ mana rũkũrũ nyaru mũno, tondũ nyuma Kirinyaga, nĩ ndĩrendaga kuona miradi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na Kirinyaga nyone kana no it is true Kirinyaga is rising. No na nĩ thire na nĩ ngoretwo kũu the whole of this week ndona atĩ Kirinyaga is rising. Na kĩndũ kĩrĩa kĩkwenda andũ moke mambe mathome nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩrũgũya General Hospital level 5. Ina top of the quality medical facilities. No ona ũkĩkiba no ũguo nĩ maranegena mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kaũa na majani na iria na kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere na mabarabara marĩa tũbũthagĩra gũtwara mũcere ũyũ na iria na majani, mabarabara maitũ nĩ very pathetic. At least some work is being done, no thĩinĩ wa infrastructure nĩ tũkwenda tũ improve. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩracogothĩtie mathiko mararĩ kũndũ gwĩtagwa Ciaikuru. Ndaigua kwĩna andũ marauga anga kwĩna ing'ang'i, gũtirĩ na ing'ang'i, mangĩ matiramenya, na mangĩ nĩ maraugire atĩrĩrĩ atĩ president onake Choice nĩ augire nĩ akamakia andũ mũno ĩ. Andũ nĩ mamĩetereire mũno. No rĩu ndathikĩria mheshimiwa Kanini Kega arenda kuga atĩ choices iria president aragia ũhoro wayo nĩ ya gĩtĩ kĩa mũjumbe wa Nyĩrĩ County. Ngauga president ya wana ta national person rĩ ndangĩthi kwaria kaũndũ ka Nyĩrĩ County thĩinĩ wa county. Choice iria aragia ũhoro ya rĩ eraga atangatanga kamera atĩrĩrĩ tigai gũtinda mũgĩtangatanga mũgĩciraga president nĩ athurĩtwo kana nĩ mũthure kana kuna mũndũ horera oro ũguo. Rĩu nĩ waingĩra ndereti-inĩ mũno ĩ, reke twambe tũmenyithanie andũ arĩa marĩ gũkũ. Ndona nginya Mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa agĩcũthia ũguo tondũ ararigwo kaĩ tũtarakiuga gũkũ ona nĩ twauga wĩ gũkũ mũtongoria. Ta rĩu ndeto icio nĩ mũndũ wa matũhũhũ nĩ reke ndigane na cia matũhũhũ. Wa mbere amũkĩra ngũ nyingĩ mũno nĩ ngũthomete kanitha-inĩ wa PCA Kikuyu Township kũrĩa gwitũ, ndacoka ndathiĩ Ogaki kũrĩa Tetu as usual, na ndĩna ngũ nyingĩ mũno mũno cia mũtungatĩri wa kanitha ũcio wĩtagwo mũtungatĩri wa werũ wa kĩrathi ũrĩa arĩ ithuĩ twathomithirie Kikuyu Township PCA, na rĩu nĩwe tũkorire agĩtungata andũ kũu amatungatĩte wega mũno. Secretary General wa kanitha witũ wa PCA mũndũ ũgwĩtwo Peter Kania nĩguo kanitha wa kwao gĩcagi, na nake nĩ ithuĩ twamũtungatire, nĩwe watũtungataga kũrĩa gwitũ Kikuyu. Koguo nĩ tũrakenya na gũkorwo tũtanaheirwo nĩ gũkorwo tũgĩtungatwo nĩ atungatĩri mĩena na mĩena. Very good. Ndaheo ngũ nyingĩ mũno na nĩ wega correct hau kanini auga atĩ ũndũ mũrata wakwa, tondũ ũyũ ũrĩa augĩte ũguo we ti mũrata wakwa niĩ, nĩ mũndũ wa gĩtonga. No nĩ wega niĩ nĩ njugaga wa mũru ũcirwo ta wa mwega. Mũndũ ũcio ndiũĩ kana ndiũĩ wega wake, no nĩ augire atĩrĩrĩ, rugby nĩ rugby is a game that is played by gentlemen and watched by hooligans. Nayo football nĩyo ĩthakagwo nĩ hooligans na ĩkawochwo ĩgathakwo nĩ hooligans. Cia mathako, cia mathako, wega cia mathako rĩ, cia mathako tigana nacio. Rugby by the way, ũngĩũria mũndũ anathaka rugby rĩ, is a game of gentlemen. Na no no ũngĩũria nĩona rĩrĩ, nĩona nginya gentlemanship ĩrĩa ĩ kĩharo-inĩ rĩ, nginya arĩa macindwo nĩyo yuma take away itũ arĩa tuma kuo tũrĩ andũ a gĩciaca, atĩ mwaingĩra handũ mũgũthaka marumbano mũgacindana, ũrĩa wacinda akageithia ũrĩa wacinda na maica magathiĩ na very good. No ningĩ nĩ njũragia atĩrĩ, mathako maya ma gĩbũrũri rĩ, wonaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ambunge aitũ na andũ angĩ ona arĩa matarĩ hihi kaingĩ mũno mabata na mathako mathiaga. Ta rĩu mũndũ wa Banta agĩthiĩ kũrĩa kĩharo kũharia cia rugby kana cia mũbira, njũragia mũregaga gũthiĩ ta rĩu mathako mau rĩrĩa rĩngĩ nĩkĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ, no kana mũgũthiĩ rĩrĩa deputy president arĩ kuo kana president arĩ kuo. Reke kĩũria kĩu gĩcokio nĩ Gĩtonga wa Thanga. Karibu sana. Na nyambe ndehe rũkũ rwa mũndũ ũgwĩtwo mũhecimu wa itũra ritũ ũgwĩtwo Anthony Kiai, na aranjĩra no nĩ agwetereire mũno no ende tũthiĩ itũra-inĩ rĩa Mũkũrũ-inĩ. Tũgũthiĩ mũno Mũkũrũ-inĩ. Kũu kĩrĩrĩmbĩ gĩkoragwo gĩakanĩte mũno, na arauga na andũ a gwitũ maranjĩra tũgĩthiĩ tũtigathiĩ na Icũng'wa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩ na Icũng'wa haha agĩtwĩra atĩ nĩ gũkoragwo na mbeca cia token cia kũheana andũ meka mathako wega cia atĩ ta 50 million. Kiumia gĩkĩ tũronire andũ mauma gũthaka kuma kũrĩa Brazil marararire wabici magĩirwo car allowance. Car allowance marararire wabici matinonerwo mbeca, amputees andũ matarĩ kĩrĩa, okay, tondũ matinonerwo mbeca na nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ mbeca cia kĩ iheanagwo cia kĩrĩa. Wagatatũ mũndũ ũgwĩtwo unfortunately rĩrĩa ndarĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ atigirie ahenania, ũhoro wake kũgayana ũhoro wa kĩrĩa formula ya kũgaya mbeca. We augaga atĩ ĩgayagwo 35% nĩyo ya population ni 45%. Nĩ 45% na ahenanirie haha mbere-inĩ ya TV. Reke rĩu rĩrĩ wona kiumia kĩu kĩngĩ kana mũthenya ũrĩa gũka rĩ tũgacirwo rĩrĩa ho tũgacira. No atĩrĩrĩ, kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumaa nĩ kũrarĩ na mathiko ma ithe wa mũnini wa ũrĩa warĩ mũnini wa president wetagwo Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka arauga kaũndũ hihi karatũmire andũ aingĩ mũno matigwo magegete. Tamba ũthikĩrĩrie. Naomba nitangaze kwamba kutoka leo kusitokee mtu anitenganishe mimi na ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Watoto wangu na watoto wako. Atiriri kanini kega. Kiuria ni riri. Yambiriirie handshake na Raila Odinga mutongoria wa ODM. Riu ningi handshake iyo niyo ngongerereka. Na kiuria kiria kirorio atiriri, wona andu othe maingira handshake-ini no ri, Nĩ ũrũmwe wa bũrũri kana nĩ kũraga mũng'ethanĩro? Rĩrĩa hingo ciothe andũ maria na mwario ũmwe ta bũrũri nĩ wega na nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega tondũ nĩ gũkoragwo na environment njega ya ũthii wa na mbere. Na ta ithuĩ tũragĩte kamweke ga gũthiĩ na nja wa bũrũri, hingo nĩrĩo mũndũ amenyaga atĩ rĩrĩa kwĩna thayũ bũrũri kwĩna maũndũ mega mũno, tondũ na kũrĩa nja ndĩ ũmwe wa arĩa marathire na ndege ya mbere kũrĩa Amerika. Maũndũ ta macio ona magũkorwo nĩ twaheo ndege ya mbere gũthiĩ bũrũri wa Amerika ti ũndũ wa itherũ, ti ũndũ mũhũthũ, na andũ matigeciria atĩ no ndege kuma Nairobi gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo New York. Aca, ona ti mũno mũno ti ndege ya gũkua andũ, nĩ gũgũkorwo kwĩna ndege ya gũkua kĩ irio na indo kuma Kenya na mĩrigo, nĩguo ndauga kũrukua mĩrigo kuma gũkũ gũtwara Amerika. Njuge atĩ kaũndũ gaka ga gũkorwo nĩ kwagĩire na handshake na nĩ yarĩ landmark, nĩ yathire ĩgĩtuĩka cascaded ĩgĩthiĩ to everybody. Kũrĩ andũ meciragia atĩ kũrĩ andũ matakageithania, no rĩu bũrũri ũyũ ĩyo nĩ yatuĩkire infectious. Ĩyo ũrĩa ũngĩtheka andũ mambĩrĩrie gũtheka na ĩkorwo nĩ ũndũ mwega. Ithuĩ tũrĩ mbunge rĩ, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo oversighting thirikari, tondũ for sure ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩ oversight nginya thirikari, na nĩguo twĩkaga. Okorwo nĩ kamĩtĩ-inĩ yakwa ya trade industry na cooperatives, nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩ oversight thirikari. Koguo ti kaũndũ koru korwo ithuothe no tũkorwo tũrĩ mwena ũmwe, na mbunge nayo ĩtigĩrwo wĩra wayo wa oversight. To nginya gũkoragwo atĩ o mũthenya atĩ thirikari yauga ũũ kũrĩ mũndũ ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũkorwo agĩkararia, ona karĩ kaũndũ kega. Tũbataire kuga angĩkorwo thirikari ĩna kaũndũ kega rĩ, nĩ ĩkorwo ĩkĩnyitwo guoko na tatiga nĩ ũkuona kahinda karĩa ona rĩrĩa twarĩ na development nene bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, githĩ ti rĩrĩa kwarĩ na coalition government, kahinda kau the nusu mkate time, ona waigua kũrĩ na kwarĩ atĩ na issues ya hingo nĩrĩo tuonire development ĩrĩa kĩ nene. Rĩrĩa gũtarĩ na inegene rĩingĩ rĩ, nĩrĩo ũthii wa na mbere ũkoragwo. Wakiri, ndĩrona andũ makiuga atĩrĩrĩ, na hihi nĩ kĩũria kĩega mũno gũkũria, rĩrĩa andũ manyitanĩra ũũ atongoria othe arĩa mararĩa mũng'ethanĩro arĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩ kanya kega ga gũtanuka bũrũri rĩu kahora gũtarĩ na mũndũ ũranegena. Nĩkĩo ũraigua mwecimwa Kanini Kega kana mwecimwa Icũng'wa, onokorwo ndarĩtie nĩ ndĩramenya ngoro yake na meciria make ũrĩa makoragwo mabana. Rĩu andũ makirĩte ũguo nĩ ĩndĩ bũrũri ũratanukwa. And handshake ĩno ĩratũthomithia maũndũ merĩ, ĩna lesson to learn na ĩna tragedy. Tragedy nĩ kũrĩ andũ arĩa mareciragia nĩ mena entitlement ya gũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ 2022, arĩa makoragwo matongoretio nĩ mwecimiwa Icũng'wa, mwecimiwa Ndĩndĩ Nyoro na broker ciothe cia Tanga Tanga team cia kuma Mount Kenya region. Na nĩkĩo ũraiguire rĩrĩa mũndũ egwĩtwo mwecimiwa deputy vice president Kalonzo Musyoka anarĩtie mĩario ĩyo ũmũthĩ te tũgũtĩnario mĩario te cia mũndũ egwĩtwo Kalonzo Musyoka. Mwecimiwa Kanini Kega ndananyita ũhoro ũcio mbaru, mwecimiwa Icũng'wa ndananyita ũhoro ũcio mbaru, na bũrũri ũtĩnoera mĩario ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ, nĩ gũka aroka kũgayana keki ĩrĩa makoragwo magĩciria keki nĩ yao. The lesson to learn nĩ rĩrĩ, ĩyo nĩ tragedy ndambeana ũhoro wayo. The lesson to learn, is it the time to review our constitution? Nĩ kahinda kega ga kũ review constitution nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkoragwo tũgĩ compose na tũgĩ constitute parliament itũ. Ũngĩcũthĩrĩria parliament ĩrĩa yathondekirwo after the IPPG 1997, yarĩ parliament yarĩ na kĩndũ gĩtwa very strong oversight. Ũngĩcũthĩrĩria dynamics ĩrĩa tũragĩire nayo thutha wa 2010, rĩrĩa tũraninde the parliamentary system, bũrũri nĩ ũragĩire na aici aingĩ mũno na ũkora mũingĩ mũno na ũhagami wa indo cia mũingĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ parliament, nĩ ũndũ parliament ĩno itũ twĩ nayo, reke ndĩkie uma na kahinda gaku. Parliament ĩno twĩ nayo rĩrĩ yathire kĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo the tyrant of numbers. Tyrant of numbers rĩ mauga we wĩ wa mwena witũ, you cannot ndũngĩnegena rĩrĩa wĩna irio kanua. Koguo tyrant of numbers ĩno nĩ kĩrĩte kĩndũ gĩtagwo oversight ĩrĩa mwecimwa Kanini Kega arenda gũtwĩra we nayo. Atĩrĩrĩ, mwecimwa Kimani wa Icũng'wa, ndereti ĩno ya handshake rĩ, nĩ rĩrĩa yokire nĩ kwarĩ na kũnyungura mamas, waigua andũ makiuga nanga handshake ĩno ndĩroka no njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩna kaũndũ yumbĩkĩte, rĩu handshake ĩno no ĩrathiĩ ĩkĩaramaga. Hihi no mũkũ maintain mũrũgamo ũcio wa hau kabere atĩ handshake ĩno ĩrĩ kaũndũ ĩhithanĩtie? Wa mbere Gacuri, na nĩ wega tũkarora maũndũ na njĩra njarie gũkĩra gũkorwo twĩ very shallow minded ũguo tũrageria gũtwarwo atĩ tũrore maũndũ na njĩra ya mũndũ kĩũmbe. Those are simple shallow minds ciĩciragia ũguo. No njĩra ĩrĩa njararamu ya kũrora ũhoro ũcio rĩ, horera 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 ũguo reke arĩkie. Rĩu shallow minds nĩ ta icio ũraigua ngĩaria ona citangĩhota kũgĩa meciria ma kũgĩa na gweterera ũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ arauga ũhold point ĩyo ũhote gũcokia ũguo nĩguo mũndũ mũgima ekaga no ngũhoe wĩke ũguo no ngũhoe wĩke ũguo ngugaga ũngĩenda kũrora ndereti ya handshake na njĩra njariĩ rĩ tarora harĩa President Kenyatta anjirie na philosophy na ideology yake na utongoria wake wa Jubilee from 2013 actually kuma 2012 atanathurwo rĩrĩa maugire na William Ruto kũrĩa Afraha atĩ ona tũngĩaga gũthurwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgũka hingo ĩyo kĩarĩ gĩthurano gĩa 2013 na tũhote gũbanikiwo kũnyitithania bũrũri wa Kenya tũgũkorwo tũhotanĩte ũrore ũrĩa mokĩte nginya gũtweheria ũhoro-inĩ wa ciama cia gĩkabira nĩ TNA nĩ ya Gĩkũyũ nĩ URP nĩ ya Kalenjins nĩ UDF nĩ ya Baluya nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ nĩ ya nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ nĩ ya andũ a Coast ciama 13 14 ikanyitithanio hamwe. President Kenyatta na deputy wake magĩtwĩraga atĩa ideology kana philosophy itũ ĩrĩa nene igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ kĩrĩa tũgwakĩra tũkũhũthĩra kũrehe maendeleo bũrũri-inĩ rĩ wa mbere nĩ ũiguithanio wa andũ na makiuga tukwenda tucoke turute siasa na nĩ ngũririkana way back in 2015 President Kenyatta na William Ruto makĩanjia ũhoro wa kũnyitithania ciama cia Jubilee turenda gũ transform nginya mũhũrĩre ũrĩa tũhũraga siasa naguo tondũ tũratũire tũhũraga siasa cia rĩrĩ ũyũ nĩ Gacuri ahana atariĩ ũyũ nĩ Icũng'wa ahana atariĩ ĩno nĩ kabira ĩno ĩhana ĩtariĩ kabira ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩhana ĩtariĩ gĩkĩ nĩ kĩama gĩa kabira itũ gĩkũgitĩra kabira itũ tũrute siasa citũ hau tũcitware ciĩ siasa cia gũciraga maũndũ marĩa me ma gũkũria bũrũri ma kũũtwara na mbere tume siasa-inĩ cia marumbano ma siasa atĩ gĩthurano gĩathira-rĩ tũgũtũra tũrũaga tuorotanaga ũyũ nĩ kabira ĩrĩa ũrĩa nĩ kabira ĩrĩa na makoragwo kũrĩa na arĩa makoragwo kũrĩa tũme ithurano rĩ tugacoka ta mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu bũrũri wa America na kanini ararĩ kuo no akwĩre marĩ na midterm elections ti atĩ andũ a America matiũĩ gĩthurano kĩa ũira wa Ngai nĩ kĩairwo nĩ moĩ nĩ kĩairwo no hau nĩ maumire na makiuga Trump ona ire gĩthurano ateithĩtio nĩ arĩa mamũteithirie rĩ nĩwe ũratongoria Hillary Clinton ndatũraga na maandamano acokete magacoka gwĩthuthuria ta kĩama kĩa Democrat meyũrie where did we go wrong na nĩ atĩa tũkũbatara gwĩka nĩkĩo ũronire Congress rĩu mararĩ na minority thĩinĩ wa Congress rĩu nĩo mena majority tondũ nĩ macokete makarora rĩrĩ nĩ ha tũtandrecaga maũndũ marĩa makoniĩ andũ hau nĩho Kalonzo Musyoka na Uhuru na arĩa angĩ maratwĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩu twĩ ta bũrũri rĩ twauma ithurano rĩ ta nĩ tũcoke na ti kuga tondũ kĩũria gĩaku na nĩho uma Gacuri kana nĩ opposition ĩroragwo tragedy ĩngĩkorwo opposition ĩngĩũragwo no tũngĩ take ĩno ĩ opportunity ya gũ sanitize kana gũtheria mwĩkĩre itũ wa siasa nĩ kahinda kega arĩa macindĩtwo meyũria atĩrĩrĩ Jubilee ĩrathurirwo ĩgĩthiũrũrũkaga ĩkĩonanagia bara yakĩte thitima ĩkĩrĩire andũ thibitarĩ cithondeketwo nao rĩ nĩkĩ mangĩũka kwenderia mũingĩ atĩrĩrĩ Gĩtonga he kĩũria ndĩrona kĩũria gĩakwa ndĩrona Mheshimiwa Icũng'wa akĩgeria gũkĩũrĩra kidogo kĩũria kĩa rĩrĩ kĩũria kĩa ndereti ĩno ya initially handshake yoka ya President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩ kwarĩ na andũ marĩ na ngunyĩrĩrĩ mũno andũ makiuga aca handshake ĩno nĩyoka gũtũthiĩ kamwaki rĩu tondũ no ĩrathiĩ ĩkĩaramaga handshake ĩno rĩ mũrũgamo no ũcio itanathiĩ hau rĩ reke nyambe njeke atĩ njokie mwario Icũng'wa aria ũhoro wa philosophy na ideology kwaria ũhoro wa philosophy na ideology kũmĩgwatania na Jubilee na Uhuru rĩ kĩu nĩ kĩroto kĩa mũthenya dreaming tondũ gũtirĩ philosophy Jubilee ĩkoragwo nayo kana kĩrĩa kana Uhuru tiga ya corruption ĩyo no ideology ĩrĩa tũĩ na noyo njũĩ na gũtirĩ mũndũ na tiga nĩ ũndũ wa na tiga nĩ ũndũ wa handshake tiga nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Agwambo Raila Omolo tiga nĩ mũndũ tiga nĩ ũrerutĩire arauga maũndũ na kũu tũriganĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩratigire bũrũri ũyũ ũgayũkanĩte gũkĩra Jubilee aratigĩte actually it was more divided gũkĩra ũrĩa Kibaki atũtigĩte 2007 ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa handshake rĩ rightly said kwĩna benefits na kĩrĩa na demerits handshake rĩ nĩ ĩratũma andũ a Tangatanga definitely maigue marĩ at ease tondũ Tondu riu ri ni kwagia ni gwoka mundu ungi nyumba ni uraiguire ona andu aria akiuga ati moka na guku ri you know matige guturirikania na kuu thutha uria gwathire matige gutinda magituririkania ati ni twaire kura. Koguo there's a bit of uneasiness, but on the other hand nayo ni rathie definitely imikite opposition very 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 weak. Ta riu ria thiini wa nasari mundu gwitwo Kalonzo Musyoka no na no wambiririe kwaria uhoro wa Eurobond ĩrĩa yairwo over 100, almost 200 billion. No wambiririe kwaria uhoro wa Eurobond iyo ona andu aya angĩ matarĩ mamenyita. Kalonzo nowe waratũire atwĩraga nowe aratũire atwĩraga ũrĩa mathire akĩhenio nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto na Uhuru. Haria uria arathire aronera kiria on the road to Damascus arona utheri aragarũrũka aracoka arati aramenya Uhuru niwe mundu uria bata muno bururi uyu ri na niwe murata wake muno ni na ndakenda kuigua uhoro wa mundu ungi uramwira tutui harekiria ndanakira andu aria angi mamusapotaga. What he is telling us uria arenda arera andu a bururi atiriri ati what matters ni uhoro wa family yake ati Uhuru ri ni aranyitiriria andu a family yake wega ni arokire mathiko na ndakenda kuigua mundu urenda gwika ararigetherwo ni atirira andu aria mari ikamba-ini ri andu aria mari guku Nairobi andu aria mari Lamu ri maica mao maticenjetie nowe kiria giake as far as we is concerned ni ekata we ni sorted and is very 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 unfortunate mutongoria urari wa guku oversight thirikari gucokete gutuika without any explainable reason ati ni aruga mwena uria the only thing tungĩkorwo ni kurudia atiriri ni araringirwo ngundi ya nda. Mukiaria uhoro wa kũringana ngundi ya nda rĩu nani ndageria kũgitĩra yakwa tondũ kana wa nyina wa mbeca ya ũguo aranjia rĩu arenda gũka atũrute microphone nĩgetha twambe twarie hanini tũtige kwaria hanini twambe tũhingũre ndũnyũ.